tukoretwo ni undu wiho ni undu wa waziri gukorwo agite na athiete go down kana storage kuria tuigaga indo citu na agathie akagweta ati indo icio ni indo ciegainie na kuruta wira gutaratwarana na watho na ni wega tuthererie andu aitu ati indo icio waziri arario horo wacio ri ni indo cioekaine ni thirikari ni indo KCM ikoretwo yaritie na thirikari na indo icio ni cia members a KCM ari omwene ni member wa KCM na to indo icio cie house storage icio specifically arario horo wacio cie go down iyo irihite nginya kindu twitaga royalties ni irihite magoti ma thirikari koguo na ni kindu gitari na thire gwa thirikari tugakiuga atiri thina uyu roima riri andu kana thirikari ne tuge tukwihura githuri ikaga kugia na kwenda guikara thina wananchi nigetha twaranirie nigetha turore kuria mathina mari na nigetha tuhote kuruta wira koguo kihumo kia mathina maya mothe ri ni andu kwaga kwaraniria. The Ministry of Blue Economy and Mining should desist from raiding the storage facility on grounds that the government is aware that there are stockpiles and they are aware that the stakeholders in the mining industry have stockpiles of the so-called strategic minerals.